na uria warutaga wiira ministiini ya kigiina ni urikitie kuonekana na riu ningi gutwarwo nyumbaini ya kuiga Mwiri Osinde na uria kana Tom ukoretwo agithanwo nake gwa kahinda na ni thutha wake gukorwo akwirire na mwiri wake gukorwo ukionekana ruui-ini rumwe na makiria kuria kauntaini ya Migori. Ukiria uguo ngari yake ni acokire kuonekana mugunda-ini gwake tariki 22 kana 22 oro mweri-ini uyu na kuria kwirikanaga niku kana ngero ya kuragwo gwake ukirikana ati yatabanirio tariki 19 riu maabitha borithi ni marikitie kuoya mwiri wake na kuutwara nyumba-ini ya kuiga Mwiri riri mathiete na mbere na kuga nimekwambika uthuthuria itemini ria kumenya niki kirarire kiria kingi na makiria hari mutongoria uyu no rirakoretwo kiruta wira na makiria ministiini ya kigiina guku bururi-ini. Family ne gukorwo ikiona kihoto gia kumenya niki kiarire kiria kingi riu tugithi